na nyuno le ma gaito le ma le yo se wandu le mogoda ana dakio ya kama ni ona kama ke hiko kila kana ke hiko kila Yo no vine a Russia, Europe. Manda come è che da fo. Manda polizia non. La strada. Ini dekebu o korone bu mara yali no kuila mara llama ajar वैसे मोडो जब तक वो काम के वैसे तेरा आ जाए ¿Cómo la Kanitha con juguete? Kanitha con este niño que te dure. Yo niño muero. Agasho kakate. Vite bila munene. Kwa chino mapi eno zike tanyo ba koshinya. itu kan In 1998. Twathatha yare tware akwitheru Ngai rona Jesu arua marua macio ole ole no ina momea hii tucoke turia apa nä njaririe na gavana witå mahinda ma rå-cinä rä rä a hå rä irwo thimå nä bishop kwähärwo gavana maka anjä ra ndoä kå ndå kanitha ä ramomorwo ndamwä ra thaa ici nä kanitha å ramomorwo na kanitha å cio na tå rarä tå å hingå re na kanitha å cio wakä two ihinda inene må no anjä ra ndoä anjä ra ndeke ahå re thimå nä getha amenye nä atä a må gå nda å yå uheanitwo nä thirikari ya county government ya Murang'a ikanengere thirikari nene nigetha yake affordable house tutiraregana na maendeleo na tutirahurana na thirikari nene igiuka kurehe maendeleo no ni tureyuria atiriri mundu turite handu makiria ma miaka 30 ahunjagiria ho andu mokaga makaninirwo mathina ho
andu mokaga makahoera ho hindi ria matengerio ne mathina mao. All of a sudden ne gwakinyirira ihinda ne moka mamomorerwo. Undu ucio ni no nyone totagiriire na no hoe ona riu no hoe Rigathi wa Gachagua we niwe munene witu guku itikira guka wone kiriro kiria kina aikari a guku makirira matirarira ni undu wa buroti ciao ati ni momorirwo matirarira ati ni micii yao mararira ni tondu wa nyumba ya Ngai na gutire kindu kiuru tondu mekurira magietha kihoto kiao gya haria mahoyagira Ngai. Andu matirarira ni undu wa kindu kingi ni haria mamenyerete kuhoera Ngai. Rekei waki uyu kugayo gicunji kimwe kirwo giki ni twakihe Ngai ona gicunji gi 10 gitikirutagwo sera ti Maragwa County Council. Andu aingi aria me guku ni mari ahitukirie gukorwo magiaka kanitha na kanitha iria ciri guku andu acio matiakite matena marwa na ngwihoka ni muonetio document cia kanitha icio kuonania ati ni magereire makinya maria magirire. Ni kimako kinene kuona umuthi ati makenji kuria gwakitwo ihoero cia andu a Ngai ati nicio riu iramomorwo na ni wega president na deputy president maririkane me wathani-ini ni tondu wa guthi guturia maru nyumba-ini ya Ngai na me wathani-ini ucio tondu ni makorire andu a Ngai na makimera tuhoerei nigetha tuhotane na nungamite ndambiririe guthomera haha mwaka wa 1984 na riu mwaka-ini uyu ndiri oho riu ndina miaka 30 kumaria ndambiririe kanitha gutongoria haha na riu kuma umuthi nie ni njokete kuigua umunyu ni ndiraingatwo haha ndie na iratathi nengeretwo na ndio mundu undipoteire ati ni ngohera kanitha na riu mathai-ini ma motuku ni momomora kanitha wa ni matharia mabati makwa na nie maria ndigurire na riu kuma riu mabati macio ni ndiraigua mbere makiuga ati ndimenderie mabati uria wanyandikire ngimwenie mabati ndiendagia guguti kwa hurucero kanitha ni wa Ngai na nie kanitha ndigo manjite tharie ni ndamera ndigitharia twarekeire Ngai ni andu marutire mbeca ciao makiuga ni magwakira Ngai no nie tinie Ngai uria wakeirwo no ucio romomoro uguo mabati ndakimerie mwende gutwakura mugutwara mutware tondu ni ndarathimire Ngai teri ucio tondu ni kuheo ndaheirwo na ndina miaka 30 kuma riria riu ndurite haha na mbrotire hiya ciothe ingorete njakite thukuru irakirwo haha ni ndirameheire handu hagwa mathomagire gwakwa nginya maraka nethiga acio ni thirikari iranjire ni borithi iranjire gati ndamoria murayiriga niki makiuga turenda wamomore kanitha uyu tondu maingirire guku muthenya wa Thursday makegita makeyambiria kuiriga thaa 10 cia muthenya na makirikia thaa 1 utuku marikia muthenya uyu ungi niguo ndamoria niki mwatuma muirige na mutituhete ripoti mboigire no muhaka utharie nyumba iria ngemura kanitha ni public thukuru ni public borithi ni public thibitari ni public ciothe ni cia thirikari na ithuothe tuthia kurihira thirikari-ini no mbroti ciothe twaciakitwo ndia twaheirwo muthenya umwe na imwe itirathario no nie kanitha nicio irathario ngemoria kae aria marakirwo guku ri riria maikarite guku marithomaga ku kungikomba ni ingira ari andu aria moragira kanitha na makorira kuria gwe thirikari umuthe hange ko hatire kanitha ari andu acio marutururwo ri kana kugie mbara mangithie ha ndiria mehutirio ruru ayuka kioerera ara matari na allotment makiambiria guthie tunengeretwo riu ni kurakinyire kihinda o tugithie gwaka tukerwo ona twathie ona turihite ro uguo tukerwo tweterere no gutiakinyanire maundu macio riu ni kurakinyire handu turokire turerwo ni mekuoya cia ici na maroiga matigacioya tutambite kwaraniria nao no ria wakiri haha ni ukiri agitwira ni ekwamba guthima nigetha mamenye ni eka cigana iho
iria ikuĩte cia icio. Gũkiuma hau marokire ona tũtarĩtie maroka marairiga na hatirĩ no twaririe ona ũmwe, na handũ haha eke njoke thutha kuma Mwangi wa Iria nĩ okire mena mũmbunge witũ Alice Muthoni magĩũka magĩtũra tũthiĩ na mbere na kũrĩha na gwaka. Rĩu arĩa makĩna hinya nĩ magĩakire kĩhinda-inĩ kĩu. Rĩu naguo nginya ũmũthĩ ũyũ tũrokire tũrigĩrĩtwo kũroka rĩu tũroka gwathimwo tũkĩrwo rĩu rĩ gwathimwo rĩ nĩ tũgoka kwaranĩrio na ithuĩ tũkĩrwo kana he kanyamũ tũngĩcokerio endo wa matuko marĩa tũikarĩtie na tũrĩhĩte. Rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ hatirĩ tũrerirwo ona ũrĩkũ. Nĩngwenda kuga kĩwanja gĩkĩ kanitha ũyũ ũrũgamĩte twaheirwo kĩwanja gĩkĩ mwaka wa 1993 nĩ kanjũ ĩrĩa yarĩ kuoya maragwa na maratathi twĩ namo, na twacoka twaheo kĩwanja kĩu tũgĩcoka tũgĩoka tũkĩonio ha gwaka thutha wa kũrĩha mbeca cia kũrĩ kanjũ visitation fee mwaka wa 1999. Twarĩha nĩ tuonirio harĩa tũgwaka na tũgĩthimirwo kĩwanja kĩarĩ kĩnene kĩa 200 by 100 feet. Twarĩkia gũcetwo thĩinĩ wa kĩwanja kĩu nĩ twakĩte thutha ũyũ nĩ tũcokete tũgathiĩ tũkoria ũhoro wa gwaka permanently, no thirikari ya kanjũ ĩno ĩrĩ kuo, thirikari ĩno ya Mheshimiwa Ruto ĩgakiuga twambe tweterere. Ũguo nĩ tũkuona ta mararĩ ona mĩbango ya gũthiĩ Kumomora kana ya gũthiĩ gũthamia kĩgongona kĩu hau. Nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ o wega na tũtarĩ na mathĩna o nginyanagia hihi kiumia igĩrĩ thiru ũguo nĩ twetirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Chiefs Land Officer na wa Murang'a na agĩtwĩra nĩ ekwenda gũthima tĩri ũyũ wa haha, na ithuĩ tũgĩgĩtĩkanĩria ona ene cia ici tondũ cia ici ciothe ciĩ gũkũ nĩ cia andũ ciũmbe ti cia mũndũ ti cia thirikari, na othe maikĩmũhe rũtha kana maikĩmwĩra nĩ wega oke athime nĩgetha ona mũndũ onio beacon yake harĩa ĩrĩ arĩa matonetio beacon ciao. No ithuĩ ta kanitha tũgĩthiĩ na mbere. Thutha ũcio twarĩkia kũmonia na marĩkia gũthima nĩ twacokire tũkĩmanengera riboti twanengeretwo nĩ National Land Commission ĩrĩa yandĩkĩtwo mwaka wa 2016 hĩndĩ ĩrĩa moka kũngania ũhoro wa mĩgũnda thutha wa devolution. Na andũ acio a National Land Commission in their report nĩ manotire nĩ kũrĩ na makanitha merĩ, ũmwe wa Kiriro na ũmwe wa honoki ithuĩ Bethel Church, na tũgĩkĩmanengereria na riboti yo maruta nĩ maceire hamwe na ithuĩ na riboti yo ndĩkĩrĩ nayo na nĩ ngũicea na andũ aya mohoro. Thutha ũcio nĩ twacokire twaigua nĩ kũrĩ na ũndũ ũcio wa kanitha wa iwanja ici thirikari ĩrĩa ibatarania, nĩ twatengerire nĩ henya mũno tũgĩkora county commissioner witũ Murang'a ona tũgĩthiĩ kwa governor na tũkĩũria ũhoro ũyũ, no hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na ũhoro wa kũmomorwo onao matioĩ tondũ arĩa mendaga ithaka ici matwĩraga moimĩte Nairobi nĩ mandĩkire riboti na mandĩkĩra riboti kũrĩa arĩa mamorĩtie nĩ mamerire mena mĩgũnda ĩngĩ, ĩmwe yagũrĩtwo nĩ Mwangi wa Iria na gũkũ Kĩanda na ĩngĩ ĩna gũkĩranga kũndũ kũngĩakwo gũtarĩ mĩgũnda ya andũ. Riboti ĩyo nĩ ngũcea na andũ a mohoro na tũkĩrĩ nayo haha tondũ andũ a Murang'a nĩ maceire hamwe na ithuĩ na magĩtwĩra riboti ĩyo mĩgũnda ĩno ĩ haha kana ĩno ĩrũgamĩte haha nĩ ya andũ na andũ nĩ makũrekererio mathiĩ na mbere na kũdevelop kwao, tondũ wa mbere allotment letter twĩkĩrwo ndĩngĩhananio na share certificate, tondũ iratathi rĩothe rĩrĩa rĩheanagwo nĩ thirikari ĩheanaga allotment, ũkĩario hau nĩ haku na wanengerwo allotment ũkamenya we nĩwe mwene wa kĩwanja kĩu na no ũthiĩ na mbere na kũdevelop. Koguo thirikari gũtũgiria gũthiĩ na mbere na kũdevelop, thirikari ya kaunti ya Murang'a gũtũgiria kũdevelop, nĩ tũrona nĩ maratũhithĩirie kahiũ na nguo na tũkona ũguo gũtirĩ na kĩhoto kĩu gĩa gũtũgirĩrĩria nĩgetha tũhote gwaka kanitha witũ permanent. However, mũcindi rwa ũmũthĩ rĩrĩa tũkĩrire nĩ tũkorirwo na mũcangao mũnene mũno rĩrĩa tũthire na twagirio kũingĩra thĩinĩ wa kĩwanja gĩkĩ gĩothe kĩirigĩtwo thĩinĩ wa eka 5.5 na twagirio kũingĩra nĩ tũkorire mĩtĩ ya kanitha nĩ temetwo na nĩ mbaũ ĩratũrwo. Ndahũrĩra county commissioner thimũ na county commissioner county commander twaria nake wa Murang'a na njĩra nĩ ekũrũgamia ũndũ ũcio. Thutha ũcio ndarĩkia kũmũhũrĩra thimũ ndananjoera thimũ na hanini, nĩ ndĩkirie kũhũrĩra senator witũ nake ndananjoera thimũ, ndarĩkia kũhũra ningĩ DDC witũ Mr. Maina nake ona ndananjoera thimũ. Rĩu ndona tarĩ collaboration ĩkuoya thirikari gũkĩoya indo ciene iria ithuĩ tũtoĩ
nike gitumi tondu thirikari ira ikuo ndikubatara kuoya kindu kia mundu individually nikubatara okorwo ni kugura ni twi wega kuri report cia thirikari ciukaga ikoiga ati angeja kwenjwo demu hangenda gwakwo ona kana hoima mai thirikari ni ukaga na iratathi rihoretagwo compulsory acquisition na ndikoragwo na public participation iria yukaga ikorio o mundu ekwenda atia ithuĩ tutire tuorio na tutire tuona mundu okete guturia no turonire muthenya wa iyo andu mokete na makairiga no ni ukona ndina mbui na kwa ndu ucio ni ndaigua ndina kieha muno tondu ni ndirarigwo ni kuria ingithii kanitha ucio witagwa Betheli na ni ndurite kuo miaka 30 na ndire ndehera kuo na riu ni ihinda riri rikinyite uguo ni turaigua kieha ni kurigwo ni kuria tungithii tariu ona turona indo citu cigitwo thi ciharia nja riu ona turoria atiriri kae thirikari itari na tha na gugikinya maundu ni ithuĩ metaga tuke tumahoere tuhoere mundu wothe mwathani agocwo kwa ndu ucio ni kieha kinene muno ni tondu wa kuhurirwo nyumba ya Ngai turutagira igongona na igongona riu tukoragwo twina hinya tuhetwo ni Ngai umite kwi Ngai kwa ndu ucio unyue thirikari mumenye kuria mugutuhira ona ithuĩ rucio tugathomera haha tutukane na Gikurinu tondu tutire kundu tungithii uguo undu wa mbere ni ngiuria hiringi nyambe njurie ta gavana witu Irungu wa Kang'ata kana undu uyu umite kuri we kana undu uyu ni aui kana ndaui undu ucio ungi no njurie mundu ta mutongoria witu seneta witu Njunyutu kana onake ni oyo undu uyu kana ndaui njoke kwi Beti onake ndimurie kana maundu maya ni moi kana matimoi ni tondu ni kieha kinene uhoro wa handu haturite hahoirwo Ngai miaka 30 hacokete gutuika riu ihinda-ini riri hatikuhoerwo Ngai undu ucio gekira ngoro kieha no ngagia na ciuria cia kwiyuria kana giki nikio kiambiriria gia kanitha kwambiriria uhoro-ini wa kunyarirwo kana kuninwo uguo ningikimoria metikire tu marugume nigetha mauge uhoro uyu umite ku ni tondu andu aria maratharia matiramenyeka maumite ku na tutiramenya maumite ku tondu matirauga no matumite ona urio mahete wira matiretikira uhoro wa kumbura na kuga no umathite na hi ringi tugikorwo ni kufamierwo tufamieirwo ni tondu andu acio matiramenyeka uguo ni tungienda ona ithuĩ kuigua riboti kuma kuri atongoria aria tuthurite na aria mehokeirwo ithuĩ nigetha matutongorie undu ucio ungi ingienda kuga ni turari karau na ni turari na munini wa mutongoria wa bururi deputy Gachagua twihokete na twendete na maundu maria twaragiriria uhoro wa wagiriru wa kindu gigwitwo uhoro wa kanitha tukimurie etikire tu guturora na ritho ringi nigetha one muthuri uyu riu uturite haha tungatite ena miaka 84 na riu wira uria ararutite kuma ihinda-ini riria ari munini wira ucio wothe wahana ta worira thi